O thoko yũĩkaine na ngumo yayo, kĩrĩa kĩgũragwo mũno thoko-inĩ ya Thĩka kĩahota kwaga kũgũrwo mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Thubu wa mahĩndĩ ma ngamĩra. Ĩĩ, mahĩndĩ ma ngamĩra. Ũtukanĩtio na mĩtĩ ĩngĩ ya ũndũire, ũrĩ na thoko nene mũno Limuru. Amwe a agũri a thubu ũyũ makiuga ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mĩĩrĩ yao. Thubu ũyũ nĩ ndionaga wĩ mũru, nĩ tũkaga kũũnyua mũthenya o mũthenya. Thubu wa ngamĩra ti atĩ nĩ ũguo mũraũtĩki ta ngamĩra, thubu wa ngamĩra nĩ ũrateithia andũ na nĩ ũrahonia andũ. Na niĩ ndĩna ũma wa wĩira ũcio, ti atĩ nĩ kwĩrwo, na ndĩ mũira wa ndeto ĩyo. Kuma rĩrĩa Peris Njambi ambĩrĩirie kũruga thubu wa mahĩndĩ ma ngamĩra, ndarĩ erira. Haha kuma anake kuma mĩaka 30 gũcoka na thĩ nĩ mokaga makauga nĩ ũramateithia na kuongerera hinya wa ũndũrũme. Lawrence Njoroge nĩ mũtaaramu wa ndawa cia mĩtĩ na nĩwe waheire Njambi rĩciria rĩrĩ. Mahĩndĩ mau matinagĩrio kuma haha nginya haha, koguo nĩ elbow ĩno matinagio haha ũguo, koguo matikoragwo na nyamũ ĩtagwo calcium kana tombo, na tombo ngagũra kando, tombo ngagũra wĩ kando nĩ ũndũ wa calcium, nĩ ũndũ wa gwĩkĩra gũkũ synovial fluid, gwĩkĩra tendons na kũndũ guothe. Ũmwe nĩ nyendagia kuma rita 40 to 50. Nĩ biacara njega. Magĩraga mahĩndĩ ma ngamĩra thoko-inĩ ya nyama mwena wa Eastleigh Nairobi, thutha wa kũmatherũkia magatukania na ndawa cia mĩtĩ ya kĩndũire, thubu ũrĩa arũme marauga nĩ ũracanjamũra ũgima wao wa mwĩrĩ. Na niĩ mwenyewe nĩ niĩ njambaga gwĩ test. Ĩĩ. Ĩĩ na no rĩu ndathiĩ kũrĩa rĩ ngaigua nĩ ndĩrakinya nginya wega ta mwanake. Ĩni. He mĩtĩ ya ndawa ndukanagia ya mũgongo ĩyo ya mandacũ no makĩria mũno aingĩ arĩa mokaga haha mokaga nĩ ũndũ wa kuongerera hinya wa ũndũrũme. Nĩ biacara makoretwo makĩruta ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, na nĩ ũndũ wa ngumo ya thubu ũyũ, nĩ mahingũrĩte honge ingĩ matũra-inĩ matiganĩte gũkũ Kiambu. Thubu ũyũ wa mahĩndĩ ma ngamĩra nĩguo ũtũmĩte anake ethĩ o ũndũ ũmwe na athuri gũkorwo makĩgĩa na munĩko magĩũka kĩenderio-inĩ gĩkĩ, kũrĩa metĩkĩtie atĩ hĩndĩ ĩrĩa mahũrĩrwo thubu gĩkombe kĩmwe na anyue thikũ itiganĩte, nĩ arongererwo hinya wake wa ũndũrũme, ũndũ ũrĩa ũratũma magĩre ũngĩ na magoka makanyua thikũ irũmanĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Limuru, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.